Tahura bisha wiki etie stroma ini megiko kana maria na rangi wa mwango ikoni ugathira na magathera fio. Ino neo technology area kabuni emwe yoyekaine ta water is life iratwarithia na mbere niguo gutaithireria kunyihia kana kuhukia mirimu ira yumanaga na uhutheri wa mai megiko na gwikira uhoro uyu mukonde tukarika mai ni mayarowe ini rwa Nairobi. Ndwa kurikia stro ino mai ni sekondi kumiga guthaikundori ya mai maya no horo wa mamatire na mucamo muru. Stro ino re tuheaga ciana cia cukuru. Niki tondu ciana cia cukuru ni ciria igitaga mai kundu guothe. Na maima noko ti matheru. Nanze wa maitha ure ni afitha munene wa kabuni ino ni atutaririe ure stro ino ya mwanya ihuthikaga. Wekira stro ino re filtration system ire ihare yare ikiritwo haha. Maima yare ti matheru. Niguo. Tondu tutimenya kuria maima ito maumaga niguo. No dekira stro tiate eku nina muju uyo. Maima igira stro ini niguo magathera. Kuguo kinywa ri maima atuka ni mathera. Wa maitha oyete stro ino ira itaburikanite ta clean sip ino hoti wa gucunga mai mege kona kuraga tugunyu na gutheria giko kire gikoragwo mai ini. Waikia ri ukaeterera 10 seconds. Niguo oko ni uikarite fani ega settle maima ri wanywa ri 10 seconds that's all. Na warikia ugeko niguo tumai ukarifarifa tumai turetwo gutigarite ri. Tukauma ugachokia theine ugakuneka ukaikia bagine ongereire kuga ati stro ino itheragia na kuraga tugunyu na tutambi maine kuhitukira matina matatu. For now together muno ciana cikorona yo kugutura mahe free but tweda kugura unjumla re nika very minimal cost very minimal less than 100 bob or somewhere there. Nega save lives. Na ino hoti wa gutheria mai rita ngirie mwena no itumiro ni andu aria matari no hoti wa kugura mai matheruka na machine ya kumatheria. Na gaikaraga for about 2 years. Kagega thira wira. Utire kundu murandu ara thibitari. Ino ni nyamu approvedo na ni nyamu thiete through all the places for it to be tested. Tiga kuhukia mirimu ira yumanaga na mai mege costro ino ni kihonia kuri aikari aria mai mao mathukagia na gucenjia rangi wa magego. Any impurities mono ido ta chloride you know ido to kenyo maere ga twanyua ga mae ke kuma gicagire twagiraga mae roe na tukamanyua ogerora mae ga maito ni mari na thina muingi muno tondu magego ni machenjagire ma tuika brown na tugakorona thina wa mahinde so kanyamugaka ri ni karateithia tondu ciana citu ni gukorona magego mega very strong teeth. Kotitere ure ni umwe wa aria mari thutha wa uthunduri uyu augite megukorwo makiheana stro ici mathukuru-ini mothe bururi-ini hatari marihi na mundu kiumbe no agure ciringi ngiri imwe. The price for selling this straw is $10. Okay, it provides 1,000 liters of water. So if you calculate that a person usually drinks between 1 and 2 liters of water per day, it would last for about 2 years. Tiga kuheana stro kabuni ino ikoretwo ikiruguria tabarira cia mai matura-ini ma gikiro gia thi. Umuthi makirugoria tabarira ino mwena wa Kahawa West itura-ini ria Soweto. Muradi ni watu saidi ya 1,000 over 8,000 people will benefit. Twatu ire na thina wa mai na irima rirari ha harire jetwo yejetwo miaka mingi mithiru thutha wa miaka 45 ni twagia mai. Tiga mathukuru-ini uthunduri uyu wa stro no utumike ona mici-ini kuria mai makoragwo no cuke. Undu ũrĩa ũgũtigĩrĩra nĩ wahukia mĩrimũ ya maĩ me gĩko. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.